nigetha mheshimiwa mutonya netira maundu maingi mega maria me thabarĩ-inĩ ĩno ya president gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ketũigue nawe ũrĩa ũkuga tareke ngwĩre ũndũ ũmwe bwana Gatonya hingũra oro hamwe iretu nigetha ũmũhikie maundu maria mwĩragĩra warĩkia kũmũhikia akinya nyũmba rũgano rũcenjagia tondũ rĩu no wambie kũdeliver maundu maria wamwĩrĩte nĩ ũgeka maria matũmĩire injire box maria wamwĩra nĩ ũgaka na nĩ ũkamũraceria nĩ ũgeka rĩu ainjira nyũmba rĩu rũgano rwa nĩ ngeka rũthiragĩra ha rĩu no wambie kũgĩa na mũtaratara wa gwĩka maundu maria wamwĩrĩte nĩ ũgeka atongoria Mount Kenya thĩna witũ nĩ atĩ twatuĩkire andũ a kũina gĩtiro othe matongoria ya Mutonya na arĩa othe mararĩ na kũrĩa tondũ nĩ expect kĩndũ kĩa mbere mambe morie nĩ atĩrĩrĩ tũtanamba gũthiĩ ũhoro wa maũndũ marĩa ũgwĩka tamba tũke haha maũndũ marĩa watwĩrĩire ũgĩka campaign twambe twambanie namo marĩa waigĩte weka na thikũ 90 ũgũgĩcunjĩ kĩa Mount Kenya ũkinyĩtie ha kana nĩ wamekire marĩa waigĩte weka na thikũ 100 nĩ wekire marĩa waigĩte weka na mĩeri 5 tondũ twakĩmaiguĩte mothe anake itũ magĩpromise magĩtwa hustler makĩrwo within mĩeri 100 nĩ tũgekona within hindari tũngĩambire kũmũria atĩrĩrĩ haya watwĩra ũhoro wa thogora wa mũtu twambie thikũ cia mbere 90 nĩ wagũire twambe tũmũtake to task na maũndũ marĩa atwĩrĩire mbere ya maũndũ marĩa egũtwĩrĩra gwĩka fine fair enough na wakiria twĩra wega biũ project iria nyingĩ iralonjagwo ti cia thirikari ĩno to be fair nĩ cia thirikari irakĩrĩho na no wega ta wakĩrĩ deputy president ndikĩrĩ na thĩna na iria ingĩ ciothe irakĩranĩirwo nĩ wega nĩ tũkuona kana nĩ kũhinga no thirikari ĩno nĩ eherie kanua-inĩ kayo tutafanya rũgano rũu tũrũiguĩte mĩaka 2 mĩthiru kuma mĩaka 2 mĩthiru atĩ nĩ tũgeka project ĩno serikali yangu iko na mpango ya kufanya kitu hii nitafanya hivi tutafanya ukarabati hapa leo thaa ciaku gũtwĩra ũrĩa ũgeka it is now time to show us the deliverables within wa mwaka ũmwe he kĩndũ twĩtaga the low lying fruits he matunda mũndũ akinyagĩra na harĩ mũtĩ wa matunda he marĩa mũndũ ahotaga gũkinyĩra ona ũtegũtirwo kĩhamba mũtĩ matunda mau nĩ mongerera twĩra atĩrĩrĩ nĩ nderanĩire maũndũ maya na rĩu nĩ hingĩtie maya tondũ maũndũ marĩa tũraria ũhoro wamo Gatonye marĩtio mĩaka na mĩaka ũhoro wa kahũa tũrĩte warĩtio ũhoro wa macani tũrĩte warĩtio in fact andũ aitũ mangĩramũragia atĩrĩrĩ kuma hingũra we waingĩrire thirikari-inĩ wakorire kahũa gaitũ gakiuma ciringi 120 thaa ici karaima ciringi 55 wakorire makandamia makĩendio ciringi 159 kilo ĩmwe thaa ici maraima ciringi 20 na by the way ngũkwĩire Mutonya makandamia ndiagũrĩte no Kiambu wĩra mongari nĩ ngũkwĩra maigana ona nĩ maroneka nĩ marakĩgũrĩka maraima ciringi 20 tũngĩroragia maũndũ real macani maitũ thogora nĩ wagũire maũndũ tũreka atĩ nĩgetha rĩrĩ tũtiũkuonania atĩrĩrĩ ũkĩnjĩra atĩ nĩ gũkagĩra tondũ nĩ kwarĩ kwega nĩ gũthũka gũthũkĩte amba ũnjĩre gwathũkire nĩkĩ tondũ thogora no ũkorete 159 ũyũ no ũkorete 120 tondũ ndĩranjĩra nĩ ũkũhũrana na cartels icio cartels icio ciarĩ oho thogora ũyũ wĩkĩ 159 ta gwathirie atĩa we woka ici nĩcio ciria Mount Kenya leaders mangĩrarĩ bold kũũria ta gwathirie atĩa woka na ndakana tũhingo tuma hande mũndũ gwĩtwo mũrata wakwa haha ũrĩ twaragia manake gĩkama nĩ anjĩra kaũndũ very interesting in fact mũndũ ũrĩa ũracokoire kũu nĩ mũthuri ũrĩa araririe ũhoro wa matatũ tondũ president aracokirie oro hau na ũhoro wa matatũ gũcokio training ũrehererio roha ũcio nĩguo mũndũ ũrĩa ndaiguire aiga ũndũ ũrarespondirwo nĩguo a quick gain ũndũ ũrarespondirwo hau rĩu koguo niĩ kũrĩ niĩ gwĩta icera rĩa president Mount Kenya as mere rhetorics o ũrĩa akoretwo agĩka kwĩranĩra maũndũ matarakinya tondũ marĩa eranĩire so far ti makinyu rĩu no gũtwĩrĩra mangĩ ona tũgũtuĩka confused nĩ tũkũriganĩrwo nĩ atwatwĩrĩte tondũ nĩ ongerera maũndũ mangĩ igana rĩmwe igũrũ wa marĩa mangĩ 200 rĩu no tũkũrĩrwo haha maũndũ maya mahinga 300 tũhota kũrĩrwo oro haha Gatonye kwanjĩrĩria na kuga mũtongoria wa bũrũri gũcera gĩcigo gĩothe gĩa bũrũri nĩ ũndũ wa bata mũno no kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ inyuĩ mwakorwo ta atongoria kana arĩa mũngĩrũgamĩrĩra interest cia gĩcigo kĩu rĩ nĩ mũrambĩte gũcemania mũkamenya nĩkĩ mũngĩmwĩra mũrabatara ndĩroria ũguo nĩ tondũ wa kĩ nĩ aratwĩrire nĩ ekũrĩkia barabara itiganĩte which is okay na hĩndĩ ĩmwe nĩ wega twĩyũragie launching nĩkĩ tũrarugũria tabarĩra yambĩrĩria kana tabarĩra yarĩka angĩkorwo nĩ matuo wanjĩrĩirie tabarĩra rĩ yarĩka nĩguo njagĩirwo nĩ kuona ũgĩũka
kumihinga no ndungiruguria tabarira ya kwanjiriria waki wa barabara yaruguritio hindi ingi waki ucio waruguritio hindi ingi ndie kana gatonye ni turanyitana hau ndiramina atiriri akorwo tabarira ni yaruguririo ni Ikonya hindi iria ari MCA kuria gugwitwo Kiambu town MCA uria wiku ri agikonde arikire hindi ya Ikonya ri agirirwo ni guka kumiruguria ihuthike no wanyita hau koguo ithuĩ tũrathiĩ tũkaruguria tarĩ o waki ũngĩ tũraruguria na maũndũ macio nĩ marahanĩka mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no gũka kwa mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa gĩcigo o gĩothe nĩ gwa bata mũno kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ twakorwo rĩ nĩ tũrebangĩte nĩkĩ tũrabatara tondu ucio niguo thina uria twinaguo tondu nie ndungĩnjĩra ũhoro wa macani ndungĩnjĩra ũhoro wa kahũa ndungĩnjĩra ũhoro wa iria nĩ twerirwo mwana witũ kĩũmbe kuma Mathĩra wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ ararora maũndũ macio koguo ithuĩ nĩ tũĩ he mũndũ ũratũrorera maũndũ macio apart from maũndũ maya mothe rĩ nĩkĩ kĩngĩ Mount Kenya ĩrabataraga kwĩra mũtongoria wa bũrũri na koguo ona tũkĩhũraga mũtongoria wa bũrũri kana tũkĩmũragia ciũria nyingĩ ona andũ aitũ nĩ twĩyũragia atĩrĩ nĩkĩ gĩatũma mathiĩ na niĩ ndĩ mũndũ ũmwe ũraconoka nĩ tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa tuoka Mount Kenya twina mutongoria mwega muno witagwo Kimani wa Icũng'wa who is the majority leader twina mutongoria mwega muno witagwo Ndindi Nyoro uria wi thiini wa budget na ni turakirirwo ni aratwikireire maundu matiganite hau no we warugama wi mutongoria king'ang'a-ini kuria gugwitwo Nyeri kana Othaya kana Tetu kana kuria kungiri uraragia ciaki turaragia uhoro wa Raila turaragia uhoro wa miario no tutiraria uhoro wigie tuoka guku ni undu wa tabarira kana tuoka guku ni undu wa maundu mothi wa nambere ithuĩ nikio na no ndira support mundu gwitwo Mheshimiwa Ikonya tondu araigire andu aitu macokete gukuo makarie ndeto itegie kuria mathie riu turari gwitu ni turakiona Kericho ni muthia mukaria CNA mugakiaria cia maundu mangi mugathi coast mukaria cia maundu mangi riria agiuka kwanyu ri mutikiarie iria irahutia mundu wanyu koguo nie failure ngiko kurari na failure kigomano-ini kiu giothe kana maundu-ini mau mangi mothe ni atongoria aitu matiramenya niki priority itu turacokire handu tweritwo ni mutongoria ucio wa kabere wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta erire andu acio atiriri thiei mwicirie niki turenda makirwo mwifomei gurufu mumenye niki kirendekana Kiambu na tabarira imwe wona cia mabarabara ciaimire hau riu twacoka baranginyo magirambite macemanie mamenye tondu ni aroka ri tukumwira u no no riu ri turathi kwaria ndeto ingi cie nja wa gicigo kuongerera kaundu kanini tondu ariri ungiakorwo na uma uria ureka ungikorwo utari na mubango uyu mundu ni athiaga ukaherania nginya utekumenya president aroririe uhoro wa iria na uhoro wa cooling uhoro wa ni undu wa iria gugithuka na ni ara promise ri ati ni kuhe ati owodio the bururi wa Kenya ni gukorwo na kura imwe everyone no kugera kura including uko Nairobi no dirgo ndikega no keithagio kanto no wajita ungiaga kuhiuha ugikorwo ndu ucio nduminite ni ukorwo ukiherania tondu ria igire wodi ciothe Kenya riu nginya no guku Nairobi wodi ciothe ni ikurehwo ndio kana gukiri ng'ombe ka gutikiri tondu mundu ungikorwo uma na mana ndu uri kwenda kuwa ni ugatiriri na kuo kundu kuria guothe kwia emia iria ni gutigira wodi kuri weka atia tondu kuga wodi ciothe bururi ni kwereria ndu ucio riu wahiwa gucokia tondu weka atia norio ndĩrenda gwĩciria president araugaga kuria iria rikora aigira wodi yothe Kenya aya abotige mheshimiwa ndĩrenda gũkũria ciũria ithatũ na ndukandware muno guthiũrũrũkia ndurahe andu aya ultimatum na ni nginya waire na ndĩrakũria ciũria tondu ũkũragia ciũria ũgathiĩ ndikũgeragira gohoro kurairu ndĩũgĩraga kũraya mathaa makora tarĩu ndahota gũkũria kĩũria gĩkĩ ũngĩrĩra Raila Odinga kwa mũhiano ũcio kĩciũria ithatũ wa mbere tondu ndĩrakũria tondu ũrandicagana wa mbere president aroigire niwe ũgũcemania na no kũng'ethanĩra na cartels wĩra ũyũ otoguo Mheshimiwa Ikonya gweta wahetwo deputy president nĩ cartels ciraremire ndiũkani ũrakĩũririe kĩũria kĩucagana no korwo nĩ mũraragia na Mheshimiwa nĩ ũgũtwĩra ũcio nĩ ũndũ wa mbere nĩ mũronire he bata gũkorwo mũkĩarĩrĩria ndeto ya one man one shilling kana ndeto ĩyo mũtinona ĩna bata kana gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na angĩkorwo nĩ mũrarĩrĩirie mũroigire atĩ ikahingio rĩ ucio ni undu wa keri wa gatatu kiuria kaundu gagwetwo ni Mheshimiwa Ikonya oiga maundu maya ti meru no maria twiragirwo hindi ya campaign mugikoigire kwiririo ti kunengerwo
atä å rä a gwathiä no ciäranä on top ya ciäranä koguo maå ndå macio mareranä nä mega no kwä rä rwo ningä tigå kä nengerwo haya ta tå thiä maå ndå macio matatå mwecimwo thengio muno ngwenda kwanjia na kaundu kau ga coolers ngwire president araugire araheana 650 milk coolers na cilaunchwo by December 2023 kana microphone ni wega by December 2023 atiri andu araugire ati ward no araugire ni ago prioritize sikinyire nginya kuria matura-ini ward ario nio base ya kuria coolers ici cigukorwo cigĩũka nigetha gũtigatuĩke atĩ hihi kwa muhano tondu gwakiheanwo example ya Nairobi Central tondu nikuo tukiri nigetha kungikorwo ati guku nikuo kura produce iria gutigatuike ati guku nikuo coolers ciothe ciarehwo koguo kundu kuria kungi koguo iguhuthirwo eta the smallest unit ya kuikurukia coolers icio 650 thiini wa bururi mugima nori uhoro wa president na issue ya cartel categorically ni no ngwire gatonye tondu ndirari ku na angikorwo he mundu uraririe uhoro wa kahua na macani na kuhurana na cartels icio iguru wa president agioka kwaria tondu urari wa muico deputy president no urariririe kaundu kau gothe na president arateterithia maundu macio ni ndatigire mundu gwitwo Rigathi Gachagua deputy president aramatindika muno na ararikiriria na kuga ati ni agutigirira ati wira uria ahirwo ni president ni ahingia in fact ario point ineo ara challenge ginya macies maria mangi aramira muririkane macies pole macies maria maingi mwi thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya mwi hau position ni icio tondu wa kura iria twahirwo ni andu a Mount Kenya ti tondu wanyu na atumia anyu in fact icio no cio ciugo iria deputy president araho so no rahora na cartels the president kana deputy ni deputy president no president niwe boss wake koguo president rahora na cartels araigire nie mwenyewe ni ndahora na cartels araigire nie mwenyewe ri ni nguka gupambana na maundu maria makuhana ta ma gukorwo ta marari tuhira haro-ini no ya cartels no aramiaririe eta riu niwe riu the bulk stop the bulk stops with the president araririe eta continuation yore arakoretwo deputy president arakoretwo akiheana mitaratara iria akoretwo agithina mbere nayo issue ya one man one vote one shilling gatonyenira ni issue imwe ni one man one vote one shilling tikuga tini tore ziringi tutware haria twe ciringi ingi tutware haria irari combination ya maundu maingi muno one of the issues iria ciraririirio hau ri ni one in fact ni kuririkana deputy speaker wa senate senator wa Meru ni araririe na rauga atiriri maundu maria president mothe gwatuika ni makwaririo guku magikana in fact lead of majority ni araririe horo cio Kimani Ichung'wa na deputy speaker bills iria ciothe cigukorwo cikirehwo thiini wa nyumba ya National Assembly ciegie maundu megie Mount Kenya region kuongerera mbeca kurehe projects maundu macio mothe kana ona gukorwo makinyitirira thirikari na mitaratara ya thirikari including even housing ni tukumitigirira ati maundu macio no ambia kudora president no ambia kudora muthiruruko ni ndenda gugucokeria one man one vote one shilling one man one shilling tondu irahitukirio bunge na irahitukirio kuria senate so kiuria ki na arauga atiri so na majority ya kiuria direct mweshimwa mau cio mothe ni sawa tiga kuthiururukia macio mothe ni sawa ni juko na majority na all that so commitment irariho I mean horo one man one shilling ni bonaririe irariho na arathi na mbere na kuongerera kuga actually tondu ginya MCs no maretirie ginya wa development kuratuika tondu ginya ninyu mwina ward iria nyingi ninyu mwina counties iria ciraheo mbeca nyingi nitugutigirira ginya mundu macio ni rariririo actually ona to kwariririo na kiugo ati one man one vote one shilling irariririo ginya na warie na ginya specifics ya one man one vote one shilling irokira kumwena wegi agriculture one man one vote one shilling irokira kumwegi no twathio gatobia kuheria muthikiriria Urongirora SMS ya kameme ni gukwira kana ni woraria ndirakwira atiriri ndo sure speaking reke twari ya Kenya umba na ni agutiri kindu ta kiu kirari gatonye issue ya gatatu na thengio wakili ndio kenagia tondu ukoragwo wizo bare ma dukoragwo wi bias promises hakinya he maundu maria makoretwo makiranirwo kuma hindi one of the issues president arariririe ni kuga ati including issue ya ginya farafara cia mau project ici ciothe tukwamba gucirikiriria tutanamba kuingira thiini wa project ici ingi na aracoka arathie na mbere na kuria MPs your priority projects iria mwatuheire hindi iria twari mucemanio wa mbere ginya thaa ici tukinyetie ku na ma CS na ma PS maikarite hau thi macoka maririria maundu macio marorio what are now your new priority projects iria mungenda tuwe kuma thaa ici guthie na mbere na tonye tukiaria horo wa promises maundu maya mothe makoragwo makikuruhanio thiini wa budget ndungiranira kindu gitari thiini wa budget no mwaka maundu maya mambe mabangirwo mutaratara-ini nigetha macoke manjie ku implement so it's okay to
to promise on top of a promise. On top of maundu maria mangi na maria mangi makoretwo magikika umuthi uyu gatonye it is common sense nginya matura-ini maitu ungithii wone barabara iria cirakwo cia tura bara utangihota riu kugweta ha tondu ni cia matura kuhingurania matura thiini wa kicigo giki kia Mount Kenya ni ukuona almost everywhere ni kurakwo maundu macio ni ukuona everywhere ni kurakwo nginya thoko njeru iria cirarugurio nginya kuma cia ESP na ici njeru nginya turaragiriria muthenya ungi ciumite kuma is there development? Yes, there is development. Umuthi uretwa nginya ngatheti-ini kuri ona ici ciratangathwo uguo thirikari ni iraruta wira nie ndire moderator no ninge ni ngithikagiriria uria uraiga mundu gwitwo Mutonya na ni wega ukaigaga undu wekwo no angikorwo ndwikitwo na muthikiriria uria uratuthikiriria ni ekumenya no uraria uhoro wa ma tondu akiriho na ithuĩ tutitu wa cira no kwaria maundu maria maragithie na mbere undu uria ingienda tukorwo tukiyuria atiriri niki kieranĩirwo Gikuyu kianyu kiu kirahingirio ni thirikari niguo turirwo giki gia keri niki kieranĩirwo gwitu Gatanga kana gikiranirwo Kiambu kana gikiranirwo kwa Wahome ugire ni uthaya ya niki kieranĩirwo rita ria mbere mucemanio wekikire kirahingirio niguo ningi tugithie giki kia keri twerwo ni priority number 2 what was my priority in Kikuyu we uraiguire mubunge wanyu kana niki kiu kihingitio kuria gugwitwo Gikuyu ucio niguo ndu uria twagirirwo ni gukorwo tukiyuria no ihinda ni rikinyite Gatonye one of the things president witu ahetwo na nikiheo wari ni mwaria mwega muno muingi-ini na thiini wa kwaria wega kuu ri ugithoma communication mundu waragia wega ni ari indo cietagwo facts no ni etikiritio kuhuthira indo cietagwo propaganda kuu thiini ni etikiritio kuhuthira nyamu cietagwo half truth niguo akorwo ni ta motivator tondu ni ukire ri no muhaka gukenie ni wega twiyuragia atiriri maundu maya mothe marerwo haha ri tukamaigirira githimini tariu turari Mount Kenya na nokuo tukiri tondu turakianjiriria kieni turorete kuria kungi na ngeyuria kiuria kimwe kiega muno twathii gwaka Gicugu na twathii gwaka housing kuria gugwitwo Gicugu ta wiyurie niki twagira Gicugu gwaka nyumba ciake cia thirikari korwo ni gikama one kanyamuri na ni muikari wa Gicugu ri angiakira u na ni marakirwo kanyamu gaka kangi ungiona mbeca na kuri gegukorwo kariku korwo aroka kuria gwitu Ruiru Ndenderu Rwaka gwaka tondu riu kuu ni ku andu maragibatara nyumba no tungithie gwitu Gatanga na ndirarega development ciuke Gatanga ndirarega cithie kuria gugwitwo Kigumo Mathioya ni wega tukeyuria atiriri naki uyu muonjoria ri egwakira u na ni irakirwo cihare ngoda kuga atiriri ya turekire twayo turekire twayo na kenjuge he mundu anjira ati ndi ahura thirikari no ndimwire atiriri ni njaragia uhoro rai wa ma no kiga evaluate meri yako ukathikagiria kana ni ndaheana facts kana ndaheana facts tondu thindo ria munene muno twina guo Mount Kenya kiuria kiria kituma kana kiria kiratuma tugie na kunyita muno uhoro igi Mount Kenya ndi tondu wa contribution itu nigetha thirikari ino yoneke ithu twari na wiji uria munene wa kurehe thirikari iriku votes itu niciko cinyingi na gicigo giki na aikari aije na ndike turiga atiriri thindo ria munene piu wa Mount Kenya region no kindu kimwe tu ni muheanire wa mbeca gwitu against kuria kungi ndikio mwana witu araheo basari ya ciringi 2,000 mwana wa Garissa akiheo basari ya ciringi 8,000 na 10,000 na akaheo basari nginya university ithu turagiria kuga thindo ria tungira address ka munene muno maundu ma mothe magiukaga tungirambire ku make sure atiriri uhoro one man one vote one shilling ucio no amba kuhinga tondu niguo ndirwira bata muno makiria nigetha tutigirire ati mbeca ni cioka ciganaine ati nigetha mundu umwe erwo ari kuheo ciringi 10 andu a Garissa okorwo ni andu 30,000 makamenya acio mekuheo ki 300,000 okorwo andu aruirwo kuria gwa King'ara ni andu 150 makamenya ati mekuheo 1.5 million based on their numbers how ndo thina witu gathirira na tondu ithui tutirige tumagirwo o haria ha guthie guthurana haria ha gutwara mundu giti-ini stake itu ni haria tugukorwo tugicokerio guoko kuringana na wije witu ore tuimirite tucokerio guoko atia oguo iyo ni point ire ngirari nene muno makiri sawa na katanya tukia kadibeti kaujugia atiriri
Ohoro wegi cartels ni ndaigoria mheshimiwa hari ohoro wegi cartels ri cartels tugutura tuthiurukitio nayo ni thirikari ino kuma kianjiriria nginya mwisho gutire mugaka tukaririkania ati ni turarwa na cartels twambiriirie kwirwa atiriri ni tukarwa na cartels na indo cietagwo dynasty maigira hau ria maingirire magitwira atiriri twakora kigina gitari na kindu na riu twambiria kurwa na cartel ndiuka orerero ni mundu ati ni okuhe mucere wina nyama waria mucere na ndwira akorerera nyama ri agakwira ria mucere ni ukuona nyama hau mbere waria waga nyama agakwira ati nyama no amihituka no tanamiona both ways goti handu ri ona nyama eno kogo ri tugutura tuinirwo horo wa cartels ici cietwo gutura twiritwo uguo muthenya uria kwari na mucemanio haha Embu ucio wa kwariririo horo wa kahua governor Sicily Mbarire ni agwetire wega muno nginya name what you call cartels na kiuga ithatu na kiuga ici mwaga kuthiri nacio mutigana coke micemanio ino ringi umothe niko tugirera gwate report yo twira gwate na Sicily Mbarire akirwo na arari hau ni tu uria watwirire hora cartels ni to cindire nacio ni twadirire nacio no na riu twerekeire mikakati ino akole kiuga cartel gigutura kiri hau na tugutura twinitio nakio na tugutura twiragwo horo acio nginya miaka 5 igathira horo wa one man one vote oguo mheshimiwa iga haria tutariririe horo wa numbers na resources mutonyani atiga gutinda gitwira ni rarireirio ina biga we gutire biga any other biga we oguo hau niho uhoro uri money versus the number of people. Okay. Eke tuyo tondu riu waria ni tugucoka hona ndenda tuthie ndeto ya miario. No ngarigwo uhoro wa one man one sharing na muroiga mwena wingi uretererio ki tungiraiguire uhoro ucio thie bunge next week. Uraigwo muhohio niki? Ni sawa. Angiko ni wiragwo ni ugekwo niki gitari ho. Yes. Okay, fine. Nikuria wajuria. Acha no kugweta dagweta. Safaricom. Bezia de que tome comia to que ro mia ngambiriria nawe. Safaricom ni marakwira uracuria maitho ni gataro gage tunyo bia ciaku tondu kuria andu marakuria thimu makwira thimu yo imagwo Safaricom no ni wega onyite ati thimu yothe yaku magwo Safaricom yukagana na namba imwe na namba ira mahuthagira ni 0722 000 gutire na bege Safaricom makoragwo makihuthira ungiona na bege rakwira ngaraini yaku ina thina na maundu mangita macio ucio ni mundu urenda gukuhingica loto nao ni ndakwira ithaa riri rikihanda ni megukoma makigutha draw na magutha draw haya mundu kwa kinuka na ciringi milioni imwe ririkana makoretwo na mutaratara uyu wa gwika draw o ithaa na we nigetha ugikorwo wi haha unevanga na ciringi kuma 50 ugacikira thiini wa M-Pesa paybill number ni 77700 na account name kiugo ni kameme haya katuthie riu ndeto ya muthira tukwariria horo wa miario iria turaigua ikwambiria muthenya wa muthe rambiriria kuria Bomas na ndirakena kuigua ndiguthie mukawa-ini sawa nio haria miario iri gikorwo bata ni miario either mukawa-ini kana Bomas ni sawa ona mangeriria demu bata ni mari bata ni makiarie na bururi ugithie na mbere na miario no rone ni gukinyanira tondu ri ndiona tutambiriirie miario ni twambiriirie ninge kugiana ni maundu mariko mekwaririo mheshimiwa mutonyo no ndirabia nawe yes thank muno issue ya miario no irathi na mbere otoguo ona reke njuri kirege direct agikorwo thirikari ni ireka maundu ma kunyihia garama ya muturire it's not in doubt ati thirikari ni enda kunyihia garama ya muturire mung'ethani ona ne maraiga atiriri ona ithuĩ reke tuongerere muhwa witu maundu-ini maya megie garama ya muturire undu uyu gwikwo wi thina niki gwikwo wi miario-ini wi tondu ni undu uria mung'ethaniro urenda ni undu uria thirikari irakienda wabere rightfully he kaundu kamwe wauga miario tio the most important thing thini wa bururi uyu na nikio gutari mundu ni ndoiga uguo wakiuga o kuria mariariria no bata ni maria na iyo matikwaria maikare koguo veni ndi na bata priority tukiria horo wa one man no na kiuga tio matikwaria maikare ndi na uguo so wewe yugira na wa support wa niko nyamba ithe we koguo kana ni maririe kuma kwariria Bomas ka ni mathie kuria guothe magukorwo magithii bata ni maranirie na marikanirire maundu macio mangi na matikagerie gwika undu ugukorwo ukirehe wagagwo thiini wa bururi uyu witu in fact kiria kirangenia na miario no ni ati finally mundu gwitwo Raila Odinga ni arona riu ni araheo priority ya guthikiririo ni thirikari na maandamano ni mararugamire biashara ni cirathie na mbere andu aitu ni marahota kuthie na mbere na maundu mao muthenya tondu actually matiriaga uteti
mariaga kiria marathi gwithukumira muthenya uyu na koguo ende maheo a peaceful environment ya gukorwo makiruta mawira mao na kakara ciao cia o muthenya ni kaundu ga gukenerera mĩario no wa mĩthikĩrĩria ũrĩa ĩratindĩkwo nĩ maugire makwanjia mĩario yo muthenya ũmũthĩ kũrĩa Bomas kuma thaa 5:30 hopefully tukiambia inethikana to matigũgĩũka na excuses ingĩ cia gũgĩkorwo atĩ matigũgĩkorwo makĩaria nĩ makwaranĩria na no anjũria kana cost of living na thirikari nĩ ĩtĩtĩrithĩtie mũno nĩ njiguĩte leader of majority Kimani Ichung'wa ũrĩa ũratongoria delegation ĩyo nĩ njiguĩte president akĩaria ũhoro ũcio nĩ njiguĩte deputy president akĩaria ũhoro ũcio no the mararĩrĩria atĩ ithuĩ twaheirwo wĩra wa thirikari na agenda itu na bemwe kana the main agenda ya thirikari ni gutigirira ati ni twahuthia thogora wa muturire kuri mu Kenya wa kawaida na koguo iyo niyo priority nene ya mundu wothe wi thirikari ni na magicokera ona makiaria thini wa tu eno ni maraugire thirikari ni irute wira wa thirikari na yo opposition nayo irute wira wa opposition no opposition ndega assume ati niyo iguikarira giturwa gia thirikari na matue niyo magukorwo mena maoni maria mega muno magitua guthondeka maundu megie thirikari yet it is this opposition it is only one year kuma riria opposition niyo no marari thini gatagati ga thirikari na matina hota gukorwo makia implement maundu maya na koguo thirikari iria ikuo ni rauga no tuhote gukorwo tuki address issue ya cost of living na ni tuhotete gukorwo tugika uguo ni twariririo horo issue ya fertilizer gukorwo ikigwa nigetha tuongerere cost of nigetha tuongerere production nigetha tuongerere maciaro maria magukorwo makiuma kuma kuria kwi murimi ni tugeretie kuithia maundu megie gas in fact ni aragitirio horo wa exemption ya gas na aratitiriria again issue ya gas cylinder area iguragwo ngiri ithatu umuthi uyu ni turenda gutigirira ati ni ikuruka uria twaheanite kwi mu Kenya ati ni tukumikurukia mutungi ucio kinya ciringi 500 nigetha tuike affordable kuri andu othe minister wa agriculture ni arerirwo a make sure ati mutu na thogora wa mutu ni wakorwo kigwa thi koguo issue ya cost of living thirikari already ni rageria kumita na ni gukorwo ikihota gwika maundu macio no timo agenda in fact tareka ngurie kiuria mojo mutonya so ingiariririo miario-ini gas ndi kugia raithi tondu ni ariririo in fact kiria maraigire I mean egiariririo miario-ini ri maundu macio tothika mo thirikari ireka ri mangiario miario-ini matingikinyanira tondu mario thina munene ni atiriri maundu maria opposition iraiga irenda mathi makariririo metha-ini na maria turauga reke ona tugithi kwaririria maundu maya makorwo me live to brother a live thini wa Kameme FM official page ati maundu macio reke a Kenya othe mone maundu maria murarehe tondu kiria mekaga na mwena uyu wa Azimio ureka ni ati maundu maria iratwarira muingi-ini ati ni mwerenda guthi kuria mathi guikarira haria metha-ini timo maratwara me agenda cio marathi gutwara maundu mao maria mangikorwo makienda makorwo ndiroria kiuria kira ndiroria ni riri thirikari roiga tutikwari horo wa garama ya muturire mung'ethaniro roiga ni twari horo wa garama ya muturire ndiroria atiriri ham ingikorwo iha angikorwo murenda kunyihia garama ya muturire ithuĩ turenda kunyihia garama ya muturire maundu macio mangiaririo metha-ini ni kuga ati matigukinya contradiction iha ugithikia president okorwo amuthikirie nginya media house mwadirie nayo Sunday hwaini kana akoretwo kiuga ati wira umwe wa opposition ni wa gu criticize thirikari maundu maria reka na kumionia uria ngiciria kungikwo ojikorwo ni riga wira wa opposition ndi cio wacoka nyingi warega haha muoka miari-ini arakwira ihi thogora wa thitima iguru thogora wa taxes ici ni thire iguru muno thogora wa kahua gatirarihwe because cost of living ne equation ya kiria uraijiria na kiria kiraima ojikorwo macani matirarihwe wega na kahua gatirarihwe wega na ki ojikorwo mundu we na idea na ni arenda kurehe miario-ini ojikorwo we uretha wagiriru no nioka gukuonia uria wagiriru ungioneka waga kwaria nake niki tutumi ndiona eno higa tondu mundu akwira atiriri okay fine twaririe horo wa cost of living nigetha riri okorwo ni opposition ithe nginya munya matiri ku opposition ithe andu aria bari cio mutonya raiga ati mari thirikari-ini aria moyo uria makinyitie kahua 159 ithe matikiri opposition ni tha ici manjuka kuhe idea ya uria tugucokia kahua 159 wara kumuthikiriria niki if you genuine ugurugu ni woni wakwa rukagiciria atiriri miario no wa mbere na wihuri wa githuri muingi muno tondu hingura yothe Kimani Ichung'wa arugama kwari horo wa miario araiga muririkane gutikario riu andu aria uraiga matikaria hau no mundu muhutu twaritie Makalonzo ni urona ta he mundu athie miario akarie andu aria mathurirwo mwena uria ithe ti andu makire nginya vice president ni andu maima misi ya bata na memeka wao yenyewe
Rä koguo kwä hå ra gä thå ri gä kä na kå nyå rå rania gå kå ti kwega na nä kä o tå raiga nä tå thiä mä arie ä no with open hands hatarä na kwä hithanä ra na hatarä na gå cambania na hatarä tondå finally tå raiga tå raria å horo wa må Kenya tå kä aria å horo wa o gå thondeka obici ya the official opposition leader nä wega mathiä nä getha maige atä thirikari yahota kå mä thondeka na structure ä rä a yo ä kwenda nä getha mabibe but opposition ndio enda guthondekera office they should have their say kuga atiriri tungienda office ihana ona noguo niguo tungihota gukinyiriria wira witu twaririria horo wa ABC gutiri hingo thirikari njigirekererio ithondeke ruhonge ruria na turorete githurano thutha wa miaka 5 ati ABC na tuguthondeka miaka 4 thutha ati ABC na tuguthondeka korwo thirikari ni yathondekire na ndio mugathi nao githurano-ini so it has to be inclusive everybody has to be there kuko maundu maria opposition iragweta ni maundu pertinent na ni maundu makonie mu Kenya wothe na ni mabatie kwarĩrio na guthikĩrĩrio na thĩna ũrĩa ũrakayo ni andu othe in fact ni ndĩraigua mũndũ na kũu gwitũ gĩcagi ũrakaya ABC ni ndĩraigua mũndũ ũrakaya anga office ya opposition andu othe marario horo wa kĩndũ gĩtagwo cost of living. Okay. No jikorwo niguo ndore radio ni andu othe kuma ndagua nginya mohoro haha andu Nyandarua magiteta oikorwo mundu we Wajia na we Mombatha na we Kakuma na we ku othe marateta horo wa cost of living warega twariririe niki. Okay, reke njuge atĩrĩ mbata ngatonya na thengi mũno nĩ kanya gaka horo wĩgiĩ cost of living harĩ thirikari ĩno rĩ ngĩrora harĩa mapushĩtwo horo wa cost of living matindĩkĩtwo hau nĩ opposition nĩ gĩkundi kĩa Raila na opposition tuge ũguo na nĩkuo thirikari ĩno ĩtarenda rĩrĩ gũtuĩke atĩrĩrĩ nĩ ĩronania ta yatindĩkwo yarĩrĩria ũhoro wa cost of living no ngĩrora mũno maũndũ marĩa andũ marakorwo makĩũria ũhoro wĩgiĩ tondũ ndĩraiguire president Ruto akiuga atĩrĩrĩ atĩ 60% ya cost of living is food kĩndũ ta kĩu either 60 or 70% it's about food no ngĩrora maũndũ marĩa matarĩirie magĩka campaign na maundu mo matarenda rĩu gatuĩka nĩ maratindĩkwo hau tondũ maugaga atĩrĩrĩ tukimaliza mwezi mauga thikũ igana mauga thikũ igana cigĩthira mũtu ũgakorwo ũikũrũkĩte nginya ũgakinya kĩndũ mauga 70 hau ũguo mũthenya ũrĩa ũngĩ gũgatuĩka atĩrĩrĩ na tũrainĩrwo gĩcanjama kĩu wega mũno atĩ mũtu rĩu wĩ 159 na kũratuĩka na tũrerwo atĩrĩrĩ ndũnaikũrũkio hau nĩ kaũndũ kangĩ waikũrũkio nĩ hakiri theri koguo rĩu kwa mũtu ndĩroma 159 rĩ matirenda kũigua atĩrĩrĩ nĩ harĩ gĩikaro kĩrĩikarwo kĩambĩrĩrie kũũria atĩrĩrĩ mũtu ũyũ waumaga 159 na mũgĩtwĩra wega mũno mĩtandao-inĩ na kameme-inĩ na kũndũ kũrĩa kũngĩ atĩ nĩ wakinya 159 rĩ what happened na hano matarenda kũigua magĩtindĩkwo mũno na maũndũ maingĩ mũno marĩa opposition ĩrageria kũraise one other issue ona waigua makiuga atĩ nĩ marenda opposition ĩkorwo ĩkĩruta wĩra wa oversight thutha ũcio mathiaga ũtukũ makambĩrĩria kũraga the same opposition na mo nĩmo maũndũ marĩa matarenda makorwo makĩigĩrĩrwo metha-inĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũriuga atĩrĩrĩ opposition nĩrute wĩra wayo no ũtukũ rĩ mwĩna kũrĩa thutha mũkĩmiũraga mũkĩgũraga mũkĩhũthagĩra mbeca mũgĩthiaga underground kũraga ciama cia opposition kũraga coalition ya Azimio maũndũ marĩa matarenda makorwo makĩigĩrĩrwo na ndĩraiguire Mheshimiwa Icũng'ũ akiuga wega mũno mĩcemanio-inĩ atĩ we aigĩtwo hau aharaganie na gũtirĩ rĩu ũngĩkorwo no andimĩte atĩ na ararũgama maita ta matatũ ũguo ndĩramũiguire akiuga ũguo haha Keno ndĩramũiguire akiuga ũguo Nyĩrĩ arauga atĩ we gwakinya mĩario wĩra wake hau aigĩirwo hau nĩ president na no acokerwo na mana mũcokera ũguo mũigua akiuga ũguo atĩ we aigĩirwo hau aharaganie mĩario ĩyo koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ matirenda handũ he gũkorwo atĩ opposition nĩ yagĩa na credit atĩ nĩguo atuĩka atĩrĩrĩ ũguo ũroria Mr. Gatonye angĩkorwo nĩ tũraiguithanĩria atĩ cost of living ĩ igũrũ na nĩ tũrenda ikũrũke thĩ na ithuothe nĩ tũrenda ũguo rĩ tũtigĩũka tũikare thĩ twarĩrĩrie tumenye mikakati ĩrĩa tũkuoya ona nĩ thirikari nĩ tũkuoya credit ĩyo tuge atĩ nĩ ithuĩ thirikari twarehe taxes nĩ ithuĩ twarehe cost of living thĩ what is the problem with that kĩndũ kĩrĩa na bata nakĩo na nĩ moyo ũguo nginya Mheshimiwa ũrĩ haha kwĩ nani ũguo nĩ maramenya atĩ marenda mĩario yambĩrĩria mamĩharaganie nĩgetha rĩu mathiĩ na maũndũ marĩa mangĩ ma mbere tũkũrĩkia na gĩkama rĩkia nĩ twarĩkia baratha Gatonye nyanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ macemanirie na mũtongoria wa mũng'ethanĩro wĩtagwo Raila Odinga matongoretio nĩ Obasanjo na hĩndĩ ĩmwe nĩ nyonaga ici ingĩ ciothe ciĩtagwo mĩnyonyo tũtiritagwo nayo maita maingĩ na no ngwĩre Gatonye hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩ gũkũgĩa na bipartisan talk twagerire njĩra ĩno ĩngĩ rita rĩrĩ tũragerire Thika Road tũragereire Gĩthũrai hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twagereire Nyandarua tukiuga niĩ mwenyewe
na nä ndirikanaga deputy president akiuria no ngeithania na kimundu kiu niwe woririe kiuria kiu kiria kiratumire ningi tugere njira ino ingi ti kindu kingi gatonye no tuthie tukere aikaria gwitu na nikio ronaga marugama ni maraigaga hatire handshake ni tondu ni kuroneka kwina mweneni wa kwaria na ndiri ho kwaria kana ni handshake kana niki no ni wega twiyuria atiriri niki kingituma ta a Kenya twende gukorwo na miario ni tondu mutonye gukana uteti wake gikame gukana uteti wake wakiri no wakorwo na wake ikonya na uri ungi no wakorwo na wake no ni wega tukorwo na economy ironekana ni irakura tondu maundu mamwe maria tureka turathi kuhuthira mbeca nyingi tungiracirutithia wira na njira ingi gukira kurugama ngari iguru umuthi uyu ri agenda iria twinayo turamikira ngari iguru na yagirwo ni gukorwo tugika mawabici-ini turathi na guku twi ngari iguru opposition yona ne kire ena gwa Karonzo na ena kwa eta sijui kana etagwo Jaramogi Center ikoragwo hare hapa hiru mwaragiria hau no ithuĩ nĩ ũrona tũrathiĩ kũiguithia mũingĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kwĩra ũrĩa tũkũrani thirikari no tiga nĩ mũingĩ ũcio ũtarakwĩra tondũ rĩu nĩ ũgĩũkire na wĩ mũtongoria rĩ ũguo ũrerwo wĩke na ũguo mũingĩ ũcio ũrenda tondũ nĩ ũngĩkĩnjĩra nĩ ndĩrayĩra Mucere State House nĩ ngũka kũrĩa na nĩ waigua mwaraiga tondũ nĩ twakĩhũna ndirona hena kĩ no nĩ tondũ nĩ ahũna hĩndĩ ĩyo no ũrĩa angĩ wĩ Nyandarua araiga atĩrĩrĩ kũhũna kũu gwaku wahũna wĩika ithuĩ tũrĩ ona thĩna mũgĩkũyũ igĩte kĩrimũ kĩa hũna kiuga nĩ kĩanora thengio ndikwenda kũruma mũgĩkũyũ ũcio wa kũrĩa Mathĩra ndakaige gĩkama nĩ aririe ũru mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ mũgĩkũyũ waugĩte ũguo koguo kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ kĩmenyi ũmwe ndatũraga na angĩkorwo he kĩndũ thirikari ĩngĩteithania na opposition kuona atĩ ngarama ya mũtũrĩre no ĩkorwo ĩgĩcoka thĩ niĩ no hoe kĩndũ gĩtagwo thirikari yone mweke ũcio wa gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria ningĩ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mũtonya araiga atĩrĩ nĩ tũramenya ũrĩa marenda na matirĩ maraikara thĩ no nĩ manjĩtie gũthoma meciria ma Karonzo morĩa seneta wa kũrĩa nĩ wa Nyamira Okong'o Omugeni nĩ moĩ meciria mao nĩ marĩkũ they are genius so they can run meciria ma andũ arĩa no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ Mũkenya arenda andũ aya maranirie ni tondu wake Raila we mwenyewe ni araigire ngeithi hatire na Mũkomen araria wega muno araiga atiriri tondu we icungwa no waigua ria Raila arauga ri nawe Kalonzo no waigua ria ikarai the mucire bururi ni urabatara guthie na mbere koguo thina uria twinaguo thiini wa miario ya bururi na ndiguconoka ngiuga uguo mostly uraima thiini wa tongoria Mount Kenya nake mutongoria wa bururi tondu ndarenda kurakaria andu aya ari agagikorwo aroka kuina rwimbo rwao ariai muraiga atia Noigwa akamarekereria makoro makiaria no korwo andu ano makome genuine ri Ruto na mundu witagwo Raila ni maririirie aya angi othe ni minyonyo mari nayo aya tokinya ngoya andu mekethiririe muno ngoya andu meke ndu mwe twani na mwako mwe wa thirikari ino maivaluate thirikari ino mundu atindi agiciria ukiivaluate thirikari ndukambe kumeivaluate na expectations yaku tondu icio cirio haraihu umeivaluate na expectations iria wenyewe yatuheire ciayo expectations ya uria matanya maria mo yatanyite gwika na mwaka ucio mwe kana uria igite gwika riu iyo me evaluate na ki okay that is the honest way of doing it ti matanya maku we ni ungikorwo matanya maku ni kugurukira hau evaluate thirikari ino na matanya mayo ciraniro iria eranire wakwa wa muico ni uyu ndina murutwo wakwa ti uyu ti uhoro wakwa ri uhoro ucio ndina murutwo urathi university aratumirwo kuriha fees ya 300 mutivi wa pasta tondu pasta ni marotoiro mwandike ni vulnerable niguo ndaiga atiriri ni kwagiriirwo ni gukorwo na mutaratara mukinyaniru who is vulnerable who is less needy who is all those things mbere ya kurutithia mutaratara ucio wira tondu munavuri ndanaheana uyu vulnerable no uyu ngino ndana state wega maybe bunge yuke na kiundu act ya kuonania atiriri kana watho wa kuonania atiriri vulnerable ni uyu ngi ni uyu tondu ena gathina tondu twahota gukorwo tukiendia ng'ombe citu ciothe kana gicunje kia mugunda wa thome ririkana ukigayo maundu maria maroragwo ati poverty index ugai wa kigina kwiragwo atiriri ati we nyumba iria winayo kana ina mai kana we hakuhi na barabara kana we hakuhi na thibitari maundu ta macio ugakora mundu we na ngamira 800 no ndari ramine tondu ngamira ndikikira ramine mai ringi agithia rũĩ-inĩ na andũ na nĩ gũthamaga akerwo nĩ mũthĩni no mũndũ wĩikaraga Gĩthũrai tondu hena tũmaĩ Gacingo
ena maĩ ma mũberethi hau Gĩthũrai na nĩaragwatia thitima na gathukuru tondu wa ũrĩa kũhana rĩ kena hau thutha akerwo we mũtongu mũno we ũranyuĩra maĩ nyũmba twĩrore haha ũgai ũyũ wa ũheani ũyũ wa mbeca cia university tũtikanekore handũ ũrerwo atĩ tondũ we umĩte Kiambu we ndũkũheo mbia hau nĩho tũrenda kũroria. yes it's very nĩ kaũndũ ka bata mũno ene tũkinyia baratha hau thengio aheshimiwa na nĩndagũka nĩgetha tũcire mwecimu Ikonya nĩagweta kaũndũ kanene na niĩ ndirĩ ndĩrona Mũkenya ũroiga atĩ nĩaramakio nĩ maũndũ ma IBC ndirĩ ndĩrona Mũkenya ũroiga atĩ nĩtũthiĩ mĩario ndirĩ ndĩrona mũndũ ũroiga ũhoro wa sava atĩ anga tũthiĩ sava-inĩ ndirĩ ndĩrona Mũkenya ũroiga nĩtũthiĩ mĩario-inĩ nĩgetha tũthondeke wabici ya mũnene wa mũng'ethanĩro ona ndirĩ ndĩraigua mũndũ ũraga toro kana wabici ya Musalia Mudavadi gatiba-inĩ kana ndĩrĩ gatiba-inĩ kĩndũ kĩrĩa kĩragia Kenya nĩ ngarama ya mũtũrĩre angĩkorwo thirikari ĩrenda ngarama ya mũtũrĩre ĩcoke thĩ rĩ mũng'ethanĩro ũrenda ngarama ya mũtũrĩre ĩcoke thĩ rĩ mwagĩcoka kuga ũhoro ũyũ ũgigĩte Akenya ndũkwario nĩkĩ angĩkorwo nĩ kaĩ wario ũkũgiria thirikari ĩke ũrĩa ĩreka I mean ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo wĩ wa bata ona tũgĩthiĩ mĩario-inĩ na tũgũkinyia hau thank you onye cia andũ makorwo magĩthikĩrĩria baratha mũno rũcinĩ rwa mũthĩ baratha ya harĩa Mũhũri Ridge ĩtongoretio nĩ chairman Isaya mwecimu wa Difa mũndũ ũgwĩtwo Henry na Segeba harĩa Zambezi manjĩra Muthee Raila nuthu rĩu nĩngũkwĩra